tondu wetagwo Ngai ritwa riaku ni Ngai riria gutari mundu wakuheire tondu ritwa riri nirio werire Musa, go and tell my people I am whom I am. I am Yahweh. I am whom I am. I am God. Niye niye Ngai na niye ndoire ni tondu ni niye ndoire ni tondu ni niye ndoraga mede na mede tene na tene. Ngai ukiuga ritwa riaku that you are who I am, that niwe Ngai nitwakwenyiheria gatorome nitwakuinamirira nitwakugoca ni tondu niwe Ngai. You are Yahweh. You are Jehovah, Holy of Holies. We worship you. We honor you, King of Kings. Muthamaki wa thamaki, munene wa nene. Niwe twanyiheria ruci-ini ruothe. Mungu unanena nasi. Mungu unanena na watu wako. Mungu unenaye nasi. Uliyenena na Musa, unanena nasi siku ya leo. Kwa maana wewe ni Mungu. Na ni tondu wetagwo Ngai, ni waragia na andu aku. Ni ndakuinamirira gatorome. We waragia na andu aku. Ni tondu Ngai ndukiraga. Ngai ni uiguaga. We Ngai waragia. Ngai tiaragia. Ngai cia gwithondekera. Ngai iria ciarĩ na Israeli rĩrĩa mahagũkire kũrĩ Ngai ingĩ iria mecirĩtie nĩcio ikũmateithia, iria mahagũkĩire ngai cia nanja, magĩthondekera ngai cia Baali, magĩthondekera ngai cia Dagoni, makĩrega gũtungatĩra Ngai wa ma. No rĩrĩa manire ngai icio itiramateithia, rĩrĩa metĩkĩrire kũhũgũkĩra Ngai wa ma, the God of Holies, rĩrĩa metĩkĩrire gũkũhũgũkĩra gatorome, nĩ wamaheire ũhotani against their Philistine. Ngai nĩ wamaheire ũhotani. Nake Samueli akĩambararia kĩgongona, akĩambararia ihiga, nĩrĩo kĩgongona gatorome, agĩkiuga this far it has been your God, atĩ gũkinya kũrĩa tũkinyĩte Ngai ũkoretwo ũrĩ Ebeneza. Samueli agĩkũmenya no guorio, akĩmenya you are God Ebeneza. Ebeneza, we worship you. Ebeneza, we adore you, because it has been you all the way, all through. Niwe Ngai ukoretwo riwe, ti hinya witũ, ti ũhoti witũ, ona ti ithuĩ gwĩka wega. Ngai ukoretwo riwe, akoretwo riwe. We recognize ni tondu ukoretwo riwe. Ebeneza, ni twagũtĩa. Umetutoa mbali, umetutoa mbali, umetuchomoa Mungu, ona ũtũrutĩte kũndũ kũraya, ũtũcomorete marima-inĩ, ũtũcomorete kuma kũndũ na kũndũ. Ngai niwe ũtwambararĩtie, Ngai niwe ũtũkinyithĩtie haha, ni tondu wĩ Ebeneza, ni tondu wĩtagwo Ngai, niwe twainamirĩra, the God of all holies, God Almighty, God all powerful. Niwe twakumia na niwe twagoca ruci-ini ruothe, niwe twambararia ni tondu uri muthingu, niwe twatũgĩria Ngai mwene hinya wothe, niwe twenda ni tondu niwe Ngai witũ, niwe twakumia ruci-ini ruothe, makĩria niwe twambararia ni tondu uri mwega. Gũtirĩ na gũtikana korwo ta wega tũrũme ka ũthingu. Owe wĩikaire gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki, we ũrathamakĩra gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene Ngai. Niwe tũinamĩrĩire ruci-ini ruothe, na makĩria niwe twambararĩtie. Hatuna mwingine Yahweh oro tiga we Ngai witũ, oro tiga we mũthamaki, Ngai mwene hinya wothe. Niwe ithe witũ, niwe Ngai witũ, niwe Ngai. Rĩtwa rĩaku nĩ Ngai. O we ũtũũraga niwe twenda, o we ũtũũraga matukũ mothe, niwe twagoca na niwe twambararia. Hatuna mwingine wa kutukuza, hatuna mwingine wa kuabudu, hatuna mwingine wa kuinua, ila ni wewe Mfalme, ila ni wewe Yahweh. Asante Jehova. Thank you Jesus. Thank you Redeemer. Why go?
muthi tondu wa mundu mweya umukore kuma wĩya-inĩ na niĩ ndarĩ wĩya-inĩ ndohetwo nĩ mawaganu ndatuĩrĩirwo ndĩ mũũru nĩ mĩnyororo ĩrĩa yanjohete Jesũ ngĩgũkaĩra Jesũ ngĩkũrĩrĩra Jesũ kĩnyita guoko kĩnjarĩrĩria ndothe magĩkira Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria arĩa makwĩhokete Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria arĩa makwĩhokete Jesũ rĩrĩa warĩ thĩ wareheirwo mũtumia wakorirwo agĩtharia ũkĩrwo nĩagĩrĩire kũragwo tondũ ũrĩ mwarĩrĩria ũkĩra kĩrĩndĩ ũrĩa ũtarĩ wehia akorwo arĩ wa mbere kũmũhũra kĩrĩndĩ kĩiguo gĩkĩũra ũmwe kwa ũmwe mũtumia onoguo kĩmenye Jesũ we wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria arĩa makwĩhokete Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria arĩa makwĩhokete mũtumia mũmaraya akĩmenya wĩhia wake agĩũka agĩgũcaria agĩgũthambia na maithori akiuna cuba wake agĩkũhaka maguta agĩkũhura na njuĩrĩ ciake akĩruta igongona rĩake kĩrĩndĩ kĩonoguo gĩkĩra na ngoro ciao korwo wĩ mũnabii ũngĩmenya atĩ nĩ mũmaraya Jesũ wamenya ũguo ũkĩarĩrĩria mũtumia
ukimenyai guitereirio mutuike otheri mumurikire andu njira ya iguru mioyo ya nduriri ciothe mumionokie uiyuro wa mai waiyurire thi ruhu maria nana maonokirio ni nyumba ya Ngai hamwe na nyamu iria Jehova thanĩte cingĩrio thĩinĩ. Tigai gũtuĩka ukimenyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Igana rimwe na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5 irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu. Tigai gũtuĩka ukimenyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru Jehova mwĩrire taruta iratũ agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre. Tigai gũtuĩka ukimenyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Ũtheri mũnene watongoririe Musa agĩthiĩ mbara kwa Firaũni. Jehova mwĩrire rekia rũthanju rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania. Tigai gũtuĩka ukimenyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Tigai gũtuĩka ukimenyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya. Rĩrĩa ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru rũgamai na hinya mũhui wa coro rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. ya Ndia-Ini Ndiku cia Guthathaiya Ngai na muthenya
wa mothe ndire guku live kanitha-ini wa Theophilus Church Guthathaiya ni guku mwena wa Gomongo hakuhi na Marurui guku mwena wa Northern Bypass. Ni ngatho ni aria othe marathi na mbere kwihariria nigetha tuko wa mothe tondu ni utuko wa guthathaiya Ngai tukorwo tukinyitanira kesha ya mahoya thiete na mbere na kumunyita ugeni muno ngikuririkanagia guku ni kuo tugukorwo na imwe kwemwe ni kuo turekira broadcast ya Ndia-Ini Ndiku cia guthathaiya Ngai kwa ihinda riri ndenda twamukire kiugo kia Ngai nigetha tuthie na mbere na guthathaiya Ngai. Riu ni ihinda ria kumuthathaiya na kiugo giake na tukuingira thiini wa ibuku ria Second Chronicles na ririkana yorara na uranyitanira nani ruci-ini rumuthe aririkana kundigira comment mwena wa Facebook na mwena ukichikiria ndumiriri yaku kuitukira 0750 237982 ukijerekana ni uroka kesha kana uranyitanira na ithu meneri ya mtandao but we pray and hope ni wega ukionyitanira na ithu thiini wa kigongona-ini giake na turahoya Ngai ni kumika we kuri aria mothe mari na will ya gukinya gikaro-ini giki. Alright, reke tuigire thiini wa kiugo-ini muthenya wa ruci-ini rwa mothe tondu ngakiona cihandite thaa 5 na ndagika oro 5. Alright, guhoka ndihititie mandiko magatwira atiri turaingira thiini wa First Chronicles, that is First Chronicles chapter 27 kwambiriria hau 10 ni ihoya ithaka ria Daudi uria tungithathaiya Ngai na njira ya mahoya na niguo tukuona uria tuguthathaiya Ngai nigetha tondu tuthomaga mandiko make na twendaga Roho Mutheru atuthomithie tumenye Ngai tumumenye makiria nigetha tutikamuthathaiya uria ithu turaigua katwe comfortable kana turaigua kariguo kwagiriire no indi turahoya revelation ya Ngai atuthomithie kiugo giake na tugie no gurio wa kiugo giake nigetha tumuthathaiye o turia gikenio ni ithwe tumuthathaiye nigetha ni nginya tuhutie ngoro yake tuigue God his face is upon us. Ni tondu riria twahutie ngoro ya Ngai kana riria twamunengereria igongona riria itheru igongona riria riega riria twerekerana kuri we ona kenie kwerekerana kuri ithwe tutikuru ni hinya ni tondu atwerekeire hinya wake ni twigwateire atwerekeire tutikuigwa zile stories za kusikia sijui umeboeka sijui nini but whenever kana twe mushie kana tweko ni turaigwa ni turi na hinya na ni turaigwa twe connected kuri we nigetha tumuthathaiye na nigetha tumuricognize thiini wa maundu-ini maitu mothe because it's all about him. Gukorwo ngiria gukorwo nginyua gukorwo gugithie wega ona kana gukorwo gutirathie wega it's about him, it's all about God. Ni tondu ni atwendete na ni aturumbuyagia kitwambiririe iretwo maundu ma matuko ma tene 29 kwambiriria 10 ni ihoya ithaka ria Daudi riria athathairie Ngai nario ni gukorwo ni andu ni meruteire indo ciao nigetha make kigongona kia Ngai nigetha so that they built the temple of the Lord nigetha makire Ngai kigongona na andu ni meruteire indo kuma ngoro-ini ciao. Daudi agigicokeria Ngai ngatho, Daudi agithathaiya Ngai thiini wa First Chronicles 29 twambiriria hau 10 mandiko magatwira atiriri tondu ucio Daudi agicoke tondu ucio Daudi agikigoca Jehova ari mbere ya kirindi kiu giothe nake Daudi akiuga atiriri urogocwo we Jehova Ngai wa ithe witu urokigocwo we Jehova tondu ucio Daudi akigoca Jehova ari mbere ya kirindi kiu giothe nake Daudi akiuga atiriri urogocwo we Jehova Ngai wa ithe witu Israeli tene na tene. Verse 11 igatwira atiriri we Jehova unene ni waku ona hinya ona guoriri ona uhotani ona gwikirirwo ni gukorwo indo ciothe iria iri iguru ona thi ni ciaku ona guo uthamaki ni waku we Jehova ona ningi niwe unenehetio ugakira indo ciothe
Rĩrĩ nĩ ihoya rĩa Daudi ithaka mũno agĩthathaiya Ngai agakiuga atĩrĩrĩ atĩ Jehova Ngai nĩwe ũkĩambararĩtio kũu igũrũ ona gũkũ thĩ nĩamenyete indo ciothe nĩ ciake gũtirĩ kĩndũ mũndũ akoragwo eyũnĩire gũtirĩ kĩndũ mũndũ akoragwo egwateire ona cingĩtanio na marĩtwa maku ona cingĩtanio na andũ anyu ona cingĩkorwo nĩ indo ciarĩ cia andũ anyu ona cingĩkorwo nĩ indo cia wahetwo na cikĩandĩkwo your names and everything you don't own them Ngai nĩwe ũcionaga nĩ tondũ nĩ ciruraga okorwo nĩ nyũmba waheo njake njerũ ĩkoragwo njerũ hĩndĩ ĩyo gũkinyaga handũ ĩgakũra value yayo ĩkambia gũthiĩ na thĩ value ya kĩndũ kĩu ĩkambia gũgĩthirĩrĩra ona nĩ gũkinyaga hĩndĩ ũkona kĩndũ kĩu gĩtiragũteithia ũgakĩendia nĩ tondũ man does not own anything gũtirĩ kĩndũ man angiuga nĩ gĩake kana uge gĩkĩ nĩkĩo ndĩgwatĩre indo ciothe nĩ cia Ngai ona nyũmba ĩyo ĩngĩgĩakwo na mahigarĩ ona kana nyũmba ĩyo ĩgĩakwo na mũthangarĩ indo ici cikiumaga kũ either ũgĩcigũre ũrĩhĩre mbeca nyingĩ na githĩ citikiumĩte kũrĩa tĩri-inĩ githĩ citikiumĩte kũrĩa thĩinĩ nyũmũ na githĩ ti Ngai wagĩciũmbire kuma kĩambĩrĩria githĩ tu waugire nĩ gũkĩgĩa irĩma githĩ tu waugire nĩ gũkĩgĩa thĩ nyũmũ na githĩ ciothe ti cia Ngai what can man boast about Daudi akĩmenya gũtirĩ kĩndũ mũndũ angĩtĩĩra ona ĩngĩkorwo nĩ position gũtirĩ kĩndũ mũndũ angĩtĩĩra because God is beyond indo iria tũkoragwo nacio Daudi akĩgĩa na ũguũrio ũcio wa kũmenya atĩ indo ti cia mũndũ na kiugo magĩkena nĩ gũkorwo andũ nĩ merutĩire gũcicokia na kũrĩ Ngai verse 12 ĩgatwĩra wega atĩrĩrĩ ũtonga na gĩtĩo ciumaga kũrĩ we na niwe wathaga maũndũ mothe ona guo hinya na ũhoti imoko-inĩ maku ona kuo kũnenehio kũrĩ ũguoko-inĩ gwaku ona kũhe andũ othe hinya atĩ verse 13 ĩgatwĩra wega verse 12 ĩgatũtarĩria wega ĩgatwĩra atĩrĩrĩ ũtonga na gĩtĩo no ciumire kũrĩ Ngai Ngai nĩwe ũtũmaga uheo position ĩyo Ngai nĩwe ũtũmaga uheo gĩturwa kĩu Ngai nĩwe ũtũmaga that experience you have that ũndũ ũcio wĩnaguo Ngai nĩwe ũtũmaga that why it's all about him Ngai nĩwe ũtũmaga Daudi akĩgana ũguũrio wa kũmenya atĩ onake gũkorwo nĩ ahotete thũ gũkorwo nĩ ahotete Goliath gũkorwo nĩ ahotete gwakĩra Jehova kĩgongo nĩ Jehova wamũhotithĩtie na nĩkĩo aramũkumia nĩkĩo aramũthathaiya na ũmenyo wa kũmenya indo ciothe atĩ nĩ ciake na nĩwe ũgĩtũmaga igĩe verse 13 ĩgatwĩra na rĩu tondũ wa maũndũ macio we Ngai witũ nĩ tũgũgũcokeria ngatho ona tũgakumia rĩtwa rĩaku rĩrĩa rĩagĩrĩire kũgocwo mũno after Daudi kũmenya after kũgĩa na ũguũrio atĩ indo ciothe nĩ ciake indo ciothe nĩ cia Ngai gũtirĩ kĩndũ man angĩtĩĩra indo ciothe Ngai nĩwe ũtũheaga na nĩ twagĩrĩire kũgĩa na ũguũrio wa kũmenya tũkamũcokeria ngatho nĩ ũndũ our small kana our big things indo iria twĩ nacio tũrealize tũmenye atĩ it is God gĩkombe kĩrĩa tũngĩnyua nakĩo maĩ tũrĩ mũciĩ tũmenye atĩ nĩ Ngai gũkinyũkia tũmenye atĩ nĩ Ngai na kiugo verse 13 rĩu Daudi nĩagĩa na ũguũrio wa kũmenya indo ciothe nĩ cia Ngai akauga wega thĩinĩ wa verse 13 atĩ ũgooci na ũhotani na kũnenehio nĩ Ngai witũ nĩ tondũ we nĩwe ũheaga andũ othe hinya gũtirĩ mũndũ ũkoragwo na hinya wake kana ũhoti wake Ngai nĩwe ũtũmaga tũgĩe na hinya verse 13 ĩgatwĩra na rĩrĩ niĩ ndĩ ũũ ona andũ akwa nĩ atĩ nĩkĩo tũkũhota kũruta indo na kwĩendera na ngoro na ngoro ta ũguo twĩkĩte nĩ ũndũ rĩ indo ciothe ciumaga harĩ we nacio indo ciothe tũkũhete rĩ ciuma o ciaku we mwene Daudi akagĩa na ũguũrio wa kũmenya indo iria ciothe andũ maheana
to ciake tu atona iria andu maheanite ona iria andu mangĩheana thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ in the temple of God ciumanaga ona kũrĩ Ngai nĩwe ũtũheaga nĩ kiugo nowe tũracokeria na nĩ atũheaga arĩ na gĩtũmi nĩ akũheaga ũtonga arĩ na gĩtũmi nĩ akũheaga ũndũ mũna arĩ na gĩtũmi nĩ akũheaga kĩheo kĩu arĩ na gĩtũmi nĩ ahete mũrũri ũcio arĩ na gĩtũmi nĩ ahete mũgambo ũcio arĩ na gĩtũmi onekana nĩ realize that God has given me this good mugambo mwega kana ni ahete mururi mwega wa kumuinira one kana ni ngumuinira kwa ugoci wake kana ngumuinira ndingaina na besha kana ndingaina kindu kiria kiki kana kuonekana ni nguhuthira mugambo wakwa kwanirira maundu maria matari na gitumi Daudi akigia na uguri wa kumenya God gives us everything with a reason ginya ni akuheaga uria ukwihumba ari na gitumi nigetha one guo guciihumba nigetha umureherio goci kana guciihumba nigetha witeithie kuri andu aria angi kana ukimenyekane there is a reason as to why Ngai ginya atumaga wende guo cia undu muna kana wende guikara kundu kuna it is all about God. Daudi akigia na uguri ucio verse 16 igatwira atiriri we Jehova Ngai witore indo icio ciothe tuhaite tugacihariria ciagugwakira nyumba itanetio na ritwa riaku ritheru ciumite o guoko-ini gwaku na ciothe no ciaku we mwene. Verse 17 igatumenyithia ona ningi Ngai wakwa ri ni njui ati ni uturagio ni uturagia maundu ma ngoro cia andu agatwiria ngoro cia maundu ma andu na agakenagirira uthingu naho hau horo wa naho hau horo wa kwa alright verse 17 ona ningi Ngai wakwa ri ni njui ati ni utwiragia maundu ma ngoro cia andu tobe tukinye hau thini after the comma Ngai ni uturagia ngoro cia andu na agakenagira uthingu. Ngai ni akenagira riria atwiria ngoro yaku akona undu ucio ndurawika nigetha umenyekane undu ucio nduraweka nigetha we wonekane undu ucio nduraweka nigetha wonekane no uraweka ni tondu wa Ngai uria wonaga nginya ngoro thiini tutikimwitigire uria twiragia ngoro yo thingu uria wonaga what the heart kana ngoro uria erireirie niwe twagiriire gwitigira niwe twagiriire kunyihiria ni tondu ni Ngai akona uria Israeli marutire indo cia kuma ngoro-ini thiini na kionake Daudi akiuma ngoro akiruta indo ciake kuma ngoro-ini thiini so it was not araruta indo ciake ni tondu ci haha agicinyita moko akiambia guciruta o haria the mind set o haria ngoro yaugire giki nikio kurutira Jehova Ngai ni tondu ni gukinyaga ugithie gutuma mbeca ri akana ugithie gutuma kindu kuruta kindu kiria urenda kuruta kigongona-ini ri ukaririkana jirirwo cukari ni uthirire ruci-ini kana jirirwo kana ni wahurirwo thimu o hindi no urathi kurutira Ngai igongona riaku maybe tuge igongona ria mbeca o sacrifice ita kuruta 1,000 message ikaingira hari iguru ukamiona igakwira maybe ni mwiritu wa wera arakuririkania gutire na kindu kina ukona riu atiru ndukuruta 1,000 tondu ni watumirwo ka message kau riu ukaruta 900 but ngoro-ini yaku ni aiguite witigire atiru ugakiona muhunjia wakwa ndakumenya kana pastor wakwa ndakumenya ningire it's understandable witigire Ngai uria wambiririe bare meciria maku matwire itua orokiambiririe no kuga ni urathie kanitha-ini kana urathie kigongona-ini kuruta 1,000 no araigongona riakwa ria gucokeria Ngai ngatho ria kumutugiria nduraruta 1,000 ni tondu Ngai niwe uriaga uraruta 1,000 ni tondu riri ni gikongona riaku kuma ngoro-ini thiini na witigire Ngai ni tondu maandiko maratwira ati we ni atwiragia ngoro na kenagio ni ngoro iriku ngoro iri koragwo no thingu na ngoro iri koragwo itheru
na ngoro iria ikaraga itigirite Ngai ni tondu ndungimakio na ndungicenjio ni time uria wagiriire gutungatira Ngai. Season na mahinda stingigucenjia, andu kana kindu gitiagiriire gugucenjia uria gutungatira Ngai. Kana maybe mundu weririirie gukinyira hariwe, riria wakinyire hariwe ukiona tiguo wa mwe atiriwo gigicenjio geciria ati Ngai ni ku understand. Ngai de ku understand your season, Ngai de ku understand your atmosphere. Ni tondu Ngai witu ndacenjagia, aturaga ari mutheru, aturaga ari muthingu, aikaraga iguru haria hatheru, haria habararitio muno, haria hatheru. Ni tondu we, it is in him, he is holy, he is faithful, he is righteous. Ni tondu we ni muthingu na ni mutheru, na reririria ngoro ici cimutungatire no theru, cimutungatire no thingu. Ati agitwiria ngoro, akirungoria ngoro, agicaria maitho make merekeire na kuri aria thingu, maitho make merekeire na kuri aria maramurongoria. Na ni aria maramurongoria na ngoro theru, ni aria maramurongoria mamenyete who God is, mamenyete Ngai wao no, mamenyete who God is. Daudi akimenya Ngai muheani wa indo ciothe, ndatuheaga nigetha tutwegune nacio, ndatuheaga nigetha twitokie nacio, atuheaga nigetha tumucokerie, atuheaga nigetha tucihũthĩre thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩake. Na Daudi agĩkorwo akenete ni tondu andu ni marehete kuringana na uria makomandĩtwo make na mekire handu hana kindu kina. Daudi agĩkorwo na ũguũrio wa kũmenya andu ni marehete indo iria njega, andu ni marehete indo iria cia goro, iria ciagĩrĩire gukorwo cigiaka nyũmba ya Ngai, gukorwo cikĩgemithia nyũmba ya Ngai. Ni tondu Ngai witu ni muthingu na Ngai witu ni mwihokeku. Verse 19 igatwira atiriri, my God, I know that you test. Niyo verse 17 yotokorwo tukirikiria nayo after the comma yatumenyithia ati Ngai niwe ogeragia ngoro cia andu na ni akenaga riria ona ngoro thingu. Ni tondu we ni muthingu. Niyo ndirenda tuthome na rũthiomi rwa Gĩkũyũ after the comma, verse 17, verse 17, verse 17. First Chronicles 29 verse 17 after the comma igatwira atiriri, na hau horo wa kwaria ri, ndutete indo ciothe na kwendera nyundu wa werekeru wa ngoro yaku. Ningĩ rĩu ndĩ mũkenu nĩ ũndũ wa kwĩonera ũhoro ũyũ wa atĩ andũ aya aku me haha marakurutĩra indo ciao na kwĩyendera. Ngai nĩ akenetio nĩ tondũ andũ merutĩire indo na kwĩyendera kwao. Gũtirĩ mũndũ wa thire kwao nyũmba akĩmaforce marutĩre kĩndũ kĩna Ngai kana mamuhe kĩndũ kĩna. Andũ aya a Isiraeli marutire indo njega na werutĩri wa ngoro ciao. Tũrĩkĩrĩrie na verse 18 tondu ĩgũtwĩra atiriri we Jehova Ngai, atiriri we Jehova Ngai wa maithe maitu Ibrahimu na Isaka na Isiraeli. Isiraeli niwe Jacob, niguo nguonaga another version igĩtwĩra the God of Abraham, Isaac and Israel. Tuma ati undu uyu tureke uture uririkanagwo ni andu aku alright ni verse 18 igatwira atiriri, right, verse 18 igatwira atiriri, verse 18 ati we Jehova Ngai, the God of our ancestors Abraham, Isaac and Jacob, Ngai ati tuteithie, Lord, help your people plan the right things. Ati mafage maundu maria mega, help them to be loyal and true to you. Ngai mateithie, Ngai tuteithie. Thene ithu maandiko Daudi akorirwo akiririra the people kana andu ake. At you, Lord, you are the God of our ancestors, the God of Abraham, Isaac and Jacob. Help your people plan the right things. Help them to be loyal to you
and to be true to you. Rigikorwo ririria ria Daudi ati andu magifanga maundu mao marokorwo marafanga kana marokorwo marameka ni undu wa kurehera Ngai ugoci, ni undu wa guteithia ritwa ria Ngai, ni tondu niwe utumaga magie, niwe utumaga makorwo kuo. Muthenya wa umuthi ni gatano karia ga 21st of January. Muthenya uyu Ngai ni aufangite, na muthenya uyu Ngai uri moko-ini make, uri weka-ini wake, niwe utumite ukinyanire, na ni tondu ni atuma ukinyanire muthenya wa umuthi Ngai tuteithie gwika uria kuri right, gwika uria kwagiriire. Na gwika uria kwagiriire ni kuriku? Ni gukorwo ni tuguka nyumba-ini yake, tiguka gucemania nao, kana guka kuona ng'ania, kana guka kuona uri igana, kana uri atarie, ni machini iriku tuhuthagira, ni kamera iriku tuhuthagira, ni ite iriku tuikaragira, dirisha ciaku itari atia, kana kona kundu kuu gutari atia. Kingdom, the altar of God, the kingdom of God, kana nyumba ya Ngai. Matuko-ini maure Daudi magiakira nyumba Ngai na indo iria Ngai amoririe. Orona ithu muthenya wa umuthi nyumba yake Ngai, the altar of God, Ngai ni atumite gie. This is an altar of God. Ndwagiriire gukorwo roka go question, sijui ndona dirisha icio ciana atia. Ndwagiriire gukorwo ge question, ndui ndona ucio ndararuta wira uria kwagiriire. Ndui ndona, it's not our time to question, it's not our time to complain, but ni ihinda ritu gukorwo twi nyumba-ini ya Ngai. Turi na andu turi na uguorio, turi na andu turi na umenyo, turi with people with a lot of wisdom. Otoria Daudi akorirwo ari nyumba-ini ya Ngai no umenyo, agicokeria Ngai ngatho ni undu wa andu indo iria macokeirie na kuri Ngai thiini wa wakine wa kigongona giake. Orotoria augite oni thu muthenya wa muthi ni turi nyumba-ini yake, no turi kigongona-ini giake. As not complain, tutari andu ago complain, tutari andu akurora miena, twi nyumba-ini yake ni tondu Ngai ni atumite muthenya uyu ugie. Ngai ni atumite ihinda riri, ni amenyete kuri 21st tabarira ya Ndia-Ini Ndiku cia Guthathaiya Ngai igakorwo igikirwo kigongona-ini giki, na nie ni nginyite ti ihinda riakwa kwiyuria ndirarugama atia, ndire na screen mbere yakwa kana ndire na kindu mutina kwa indo ciothe. Ngai tuohere ngoikorwo ni to complainete, ugikorwo ni twicoranitie, ni tondu Ngai niwe waugite muthenya uyu tugakorwo guku tugi nigetha tuguthathaiye, nigetha tabarira ino tumitabanirie guku, na nigetha ngoro citu nigetha ngoro cia andu aingi irathimwo, na nigetha andu mamenye Ngai na njira ya waragania, na nigetha andu mamenye uria meguthathaiya Ngai. Tutiramuthathaiya tu ni tondu ni aturathimite, ni atuhete kina, ni ahete kindu kina. Turamuthathaiya Ngai tondu ni tumenyete ngui ino atumite ndigwatire nayo ndi ena gitumi, kuria njikaraga atumite njikare ku ndiri na gitumi, na gitumi kiu niki nigetha onekana ni realize niwe uhete nigetha ndimuthathaiye. Ngari iria uratura muthenya wa umuthi nduramuthathaiye ti ni tondu wa ngari, tondu ni akuhete gitumi. Ni kumenya muheani no akuhete na gitumi, ugie no realize ati ni Ngai uhete ari na gitumi, nigetha onekana ni nguthi thabari iriko. As well as I go ngithi gutwara ciana ciakwa maybe out, kana ngithi road trip, kana ngithi gwikenia na mutumia wakwa ri, niyo ndirahuthira, kana hindi ndirathi kigongona-ini ni gukuratika ndiri na maguta. Ngai arotuteithia otoria Daudi agiire no umenyo ati indo ciothe utonga wothe ni Ngai utuheaga, ni Ngai utumaga tugie. Gutiri kindu mundu angitira nakio, gutiri kindu mundu angirugama emenyithanie nakio kana etithanie nakio. Muthenya wa umuthi no etithanie na nyumba ena, no kwa ihinda inini ni ku depreciate, uvario yao ni guthie thi, na wone riu ndukwenda gwitanio nayo. Ukwenda gwitanio na ki nengi, kana ukwenda gwitanio na kindu kingi. Ngai arotuteithia otoria twarikiriria verse 18, otoria riari ihoya ria Daudi. Ngai urateithia ngoro cia andu aku, ona ithu muthenya wa umuthi no rihoya ritu. Ngai tuhe ugi no umenyo, tutigatuike andu a gu complain,
andu ako agukorwo turatetia kana ni guteta reke tukorwo undu uria turawika tuwike ni undu wa kugocithia ritwa ria Ngai, tuwike ni undu wa guteithia Ngai, tutigafuate the crowd kana tutigafuate people, because it has been said, and undu ucio turawika ni tondu wi haha njara-ini citu nduraumana na kuri ngoro-ini citu. Ngai athuthuragia ngoro na ni akenagio ni ngoro iria thingu, ni tondu ireka ngoro yatuika thingu igwika maundu ma uthingu, igwika maundu maria marakenia Ngai uria wonaga hitho-ini. Gutigukorwo maguru maku ni marathi kuria gutaragocithia ritwa riake. Ngoro iria tuite itua muthenya wa umuthi ni iri na wiri igukorwo thiini wa giikaro giki tugikugocana, tugiguthathaiya na tugigukumia, ni tondu ni tukimenyete uri Ngai. Ritwa riaku rirogocwo gaturume, ritwa riaku rirwambarara, ritwa riaku rirwotugira, ritwa riaku rirwoneneha, ni tondu uri mwega. Ni tukugia na ihinda ria kwambararia Ngai, ni tukugia na ihinda ria kukumia Ngai, ni tukugia na ihinda ria kuhera mbere ya Ngai, ni tondu ni turakoretwo turi andu a complain. Hihi ni tondu gutire na indo ciothe, kana hihi tutire na kindu giothe. Ngai niwe tu, kana hihi maybe tugekora kuria tutarendaga gwikora. Ngai ni tondu niwe ukeithagia mithenya, niwe utumaga tukorwo kuo, ni tondu you ordered na ni waugire, niwe utumite tukorwo kuo muthenya wa umuthi. Ati ona mundu angigibanga undu wake, Ngai niwe ukinyanagiria, ni tondu witagwo Ngai, ni tondu uri munene. Betumuthathaiye rwimbo rwa guthathaiya gicokereria, tuthie na mbere na kumuthathaiya na kumugoca na kumukumia, na makiria tukomiti muthenya uyu moko-ini maku gaturume, ni tondu uyu muthenya niwe utuhete. Reke wendi waku wikike, ni tondu witagwo Ngai. Njitagwo Wangui wa KAHWAI, ndiri thiini wa kanitha-ini wa Theophilus Church Guthathaiya, ni mwena wa Ngomongo hakuhi na Maruru, mwena wa Eastern Bypass. Tugithathaiya Ngai, tukimwambararia na tukimutugiria, ni tondu ni Ngai munene. Twambe tuikirie, ni gucokereria kahinda gatari kuraya. Mumenye na ngoro ati kigongona nikio kirutaga andu aria nene na aria nini ukombo-ini wa mehia na giakagwo bururi-ini wikirikaniro. Kigongona gitumaga andu moime ukombo-ini riria makaira Ngai mamung'etheire. Uthinjiri uria watuire bururi wa Kanani niwe waurathimire na akiwambura. Iburaimu akirwo ni Jehova thiagake, ithĩnjĩro kũu thĩ yo
aria meya ni musukani akiuga ene amaruta ukombo-ini mambate bururi waria me muoyo uri irathimo kigongona gitumaga andu moime ukombo-ini riria makaira Ngai mamung'etheire kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-ini rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-ini rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire
wekaga maũndũ matheru, ũkagegania na ũkamakania Jesu, wekaga maũndũ manene, wekaga maũndũ matugi, wekaga maũndũ matheru, ũkagegania na ũkamakania Jesu, wekaga maũndũ manene gatũrũme ka ũthingu, wekaga maũndũ ma ũtugi, na wekaga maũndũ ma ũthingu, nĩ tondũ ũrĩ mũthingu na nĩ tondũ ũrĩ mũnene. Gatũrũme ka ũthingu nĩwe twacokeria ngatho, nĩwe twainamĩrĩra rũcinĩ mĩaraho ya ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩwe Ngai, wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai mũtugi, mũthamaki wa thamaki, munene wa nene, uri mwega Ngai. Nĩngwendete Jesu, nĩngwendete Ngai, nĩ tondũ nĩwekaga maũndũ manene, ũgeka maũndũ ma ũtugi, na ũgeka maũndũ ma ũtheru, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Rĩtwa rĩaku nĩ Ngai, nĩwe warĩ kuo kĩambĩrĩria, nĩwe ũrĩ kuo nginya ihinda rĩrĩ. Amũkĩra ũgooci wothe, riri na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku Ngai, o we wĩikaire gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki, o we mũthingu, o we mũtheru, o we mũnene, we wiki nĩwe wagĩrĩire. Nĩ ndakwenda Ngai, nĩ ndakwĩnyihĩria, nĩ ndagũtũgĩria, nĩ tondũ ũrĩ Ngai. Thengiũ we watũmire mũthenya ũyũ ũngĩ, thengiũ we watũmire ihinda rĩrĩ rĩgĩe, na nĩgetha tũkorwo nyũmba-inĩ yaku Ngai, thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Ngai, nĩ tondũ kĩgongona gĩkĩ Ngai nĩwe wambararĩtie, kĩgongona gĩkĩ Ngai nĩwe ũtũmĩte kĩgĩe, kĩgongona gĩkĩ Ngai nĩwe ũtũmĩte andũ moke, na nĩgetha kĩgongona gĩkĩ Ngai ũkĩambararĩtie, nĩgetha ũrĩa wothe ũgũkinya agũkinyikithia magũrũ make kĩgongona-inĩ gĩake, Ngai ndakaume oro ũguo, nĩ tondũ gatũrũme nĩ ũratherũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ. I worship you Abba Father, nĩ tondũ kĩgongona gĩkĩ nĩwe watũmire kĩgĩe, kĩgongona gĩkĩ nĩwe ũtũmĩte kĩgĩe. Lord, we worship you. Ngai nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakwambararia nĩ ũndũ wa kĩgongona gĩkĩ kĩa Njatha-inĩ thĩinĩ wa kanitha wa Theophilus Church. Ngai ũrogocwo, gatũrũme ũrotũgĩra, ũroneneha Ngai, na ũrwambarario. We watũheire kĩgongona gĩkĩ, we watũheire gĩikaro gĩkĩ, na nĩgetha ũrĩa wothe ũkaingĩra gĩikaro-inĩ gĩkĩ agakorwo amũkĩrĩte kiugo kĩa ma, kiugo kĩa ũthingu, na kiugo kĩa ũtheru. Lord, we worship you because of Theophilus altars. Lord, we adore you. Nĩ twagũtĩĩa Ngai nĩ ũndũ wa kanitha wa Theophilus. Ngai nĩ takwambararia, kagongona kĩa ũthingu nĩ twagũkumia. Ngai mwene hinya wothe, o we Ngai ũtũraga, nĩ twakwambararia na nĩ twagũcokeria ngatho. Ngai nĩ twakwenda nĩ tondũ nĩ ũtũmĩte tũgĩe na kĩgongona, kĩgongona kĩa Theophilus. Ũrogocwo gatũrũme, ũrwambarara Ngai mũtũra muoyo, nĩ arĩa othe manerutĩra indo ciao kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Gatũrũme nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twagũcokeria ngatho twĩna ũũgĩ, o tũrĩa Daudi agĩirio guorio wa kũmenya gatũrũme, weo nĩwe ũrathimaga andũ, na andũ no maticokagia kũrĩ we. Tũtikũrehagĩra tondũ twĩnacio, tũkũrehagĩra tondũ nĩ ciaku. Ngai mwene hinya wothe, nĩ twagũkumia na nĩ twakũgoca nĩ ũndũ wa indo iria wanatũhe, tũgagũcokeria kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ũrotũra ũgocagwo, ũrotũra wambararĩte, ũrotũra ũtĩagwo, ũrotũra ũnenehete, nĩ tondũ ũrĩ mwega na nĩ tondũ ũrĩ mwagĩrĩru. Nĩ twagũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mũthĩnjĩri mũnene wa kĩgongona gĩa Theophilus. Ngai gatũrũme ka ũthingu, nĩwe wambararĩtie mũthĩnjĩri waku, nĩwe Bishop John Gĩthirĩ marĩ hamwe na Reverend Rachel Wakuria. Gatũrũme nĩ twakwĩra nĩ thengio nĩ ũndũ wa ndungata ciaku iria itũrathimaga, iria tũheaga kiugo gĩaku, iria gatũrũme wambararĩtie makorwo magĩtongoria kĩgongona gĩkĩ. Gatũrũme ka ũthingu, ona nĩ ũndũ mũnene makĩria wa kũheana kiugo gĩaku kĩa ũthingu na ũtheru. We worship you Redeemer,
na nitwagucokeria ngatho ni undu wa gutuhe aciari aya kigongona giki urogocwo gaturume rathima njira ciao rora ngoro ciao ona meciria mao ona weririria wao see the desire in your hands Abba Father ni undu wa kiugo giaku ona ni undu wa andu aku nigetha mamukire kiugo kiama kiugo kiria kia uthingu owe wonaga ngoro thiini ona ngoro cia andu ayaku aya wambarariirie kigongona giki aya maturathimaga kuma kigongona-ini giki Ngai ni wonete riririria riao ni tondu riririria riao gaturumeri ni go spread your gospel ni kwanirira Jehova ati we niwe Jesu we niwe muhonokania we niwe wambirwo mutharabaine gaturume kaririri we niwe wambararĩtio muno Ngai mutura muoyo oturi uri hinya no turi uri uhoti oturi utathutukanagia na ithithi citu ni ndungata yaku ni ndanyihia ngikuhoya gaturume kaguthingu marathima meciria mao rathima migendere yao marathime gaturume meet with the desires of their heart Abba Father owe wimeriririe mangoro ciao camania nao kwa wendi waku na kwa uhoti waku ni tondu ni uri hinya Ngai na ni uri uhoti umuthi ni muthenya munene gaturume muthenya uri mutumitio gie umuthi ni turi no tuku tukurara guku tugukorwo guku gaturume thiini wa kigongona-ini giki Ngai tugiguthathaiya gaturume tugikuambararia Ngai mwene hinya wothe andu ni makiri na itumi makikorwo nacio cia guka giikaro-ini giki but we divert them mundu wothe ukuingira giikaro-ini giki Ngai ni kwamukira kiugo giaku ona ni kuigua mugambo waku Ngai ni kuriria matari maririo no muthenya wa umuthi ni ukwariria nginya ngoro iria citari ciaigua mugambo waku ni tondu utuku wa umuthi Ngai ni ureka manene utuku wa umuthi gaturume ni ugwika magegania maundu matari mono maundu matari maiguika maundu matari mionerwo ni andu ni tondu gaturume niwe ithe witu Ngai niwe wetu naomba ukatawale mahali hapa Jehova Ngai niwe ugukorwo gitawara thiini wa kigongona-ini giki Ngai ni tondu uri Ngai na ni tondu uri muthamaki ni tondu ona aria othe maroka giikaro gikiri ti tondu wa kuigua migambo itu no ni tondu ni makuiguite Ngai ni tondu ni makui Ngai na ni tondu uri Ngai munene we niwe uringaringite ngoro ya mundu wothe ugukinya giikaro-ini giki the purpose of coming to this place Abba Father igukorwo aririri kuigua mugambo waku kwana ni gucamania nawe Ngai ni tondu uri munene Ngai na ni tondu uri mwega gitumi gitu guka tuko wa umuthi Ngai gutiga toro witu gutiga itanda citu gutiga ciana citu ona gutiga aria twendaine nao igukorwo gaturume ari gugukumia ari gukugoca ari guguthathaiya ari gukwambararia this is our reason Abba Father for coming into your house King of Kings for coming into your altars oh God ni tondu ni tumenyete we uri Ngai na makiri uri Ngai munene ati we niwe watumbire na ithue turi yaku ni ndagutia Ngai ni ndakwambararia utuku wa umuthi ni waku may you manifestify yourself Abba Father utuku wa umuthi ni waku Ngai we onanie gaturume utuku wa umuthi ni waku we get hold Abba Father ni tondu utuku uyu ni waku gaturume utuku wa umuthi ni waku oturia muthenya uyu ni waku ni tondu niwe utumitio gie ni twagukumia gaturume ni ugwika manene ni tondu ni utwikeire Ngai ni utuonithetie ni tuonete riri waku we feel your presence to this place Abba Father ni turaigua wega waku ni tukuonete Ngai ni tondu ni kwa hinya waku ni kwa uhoti waku gaturume ni twawia to this place Abba Father ni tondu ni tukwendete ni tondu niwe Ngai witu o we wikaga manene
niwe twagoca na twatia ruci-ini ruomothe na twanirira kuri mucukani na mugambo ati ndari na kanya giikaro giki ndari na uikaro ni tondu guku ni gutheru ni tondu Mungu ni umetakasa mahala hapa mucukani ndari na kanya ndari na giikaro Jehova Ngai niwe guthamaka thamaka gaturume ni tondu ngoro citu iro kuri we meciria maitu mari kuri we ni tondu ni tukwendete gaturume kariri tuhotanire mifango yothe ya micukani ni twamikanja thiini wa ritwa ria Jesu Kristo kuri aria marehaririria guka gaturume tondu ni uringeringite ngoro ciao mucukani ndari na kanya ga kumarugamithia Ngai andu aku ni meguka kigongona-ini giaku guguthathaiya na gugukumia na gukugoca ni tondu niwe Ngai witu urotura ugocagwo urotura wambararite urotura ukumagio ni tondu uri mwega na uri mwihokeku gutire na gutikana korwo tawe. You are the reason as to why Abba Father ati turahihia kinya ruci-ini ruomothe ati twina mihumo ya kuruta na gucokia Ngai ni wega turume kaririri na ni wega tumigito gukorwo turi muoyo ni twakwenda Ngai mutura muoyo ni twakugoca ruci-ini ruomothe owe Ngai wikaga manene owe Ngai uturaga tene na tene ni twakugoca na twakwambararia na twakwenda muno ni tondu uri mwega. Thank you Ngai witu, thank you Ngai mutura muoyo uraigwa ithaithana ritu Ngai uraigwa ihoya ritu muthenya wa umothe gaturume ni tondu niwe turakuhoya tuthamakire gaturume ni tondu niwe Ngai witu na tutiri ungi twirigireire orotiga we niwe ithe witu we niwe muturori ni tondu niwe Jesu ithuĩ tũrĩ ciana ciaku gaturume tuthamakire ni tondu uri mwega na uri mwihokeku na ni tondu ni uturaga matuko mothe na ni tondu uri Ngai ni thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndakuhoya na ndagucokeria ngatho. Amen. Ndia-Ini ya kiuragwo dunia nyarire kire ngoro gia kathabina yarike kimuhona kia mai mao akiruta igongona ria guthaitha Jehova ni gukena uguo niguo gugakenwo ni njamba iria ikahota iguru Jerusalemu njeru urathimithia ndũrĩrĩ ciothe nĩ Iburahĩmu nake nĩonire mathĩna bũrũri wa Kanani akĩenda kũruta mwana wake atuĩke igongona Jehova muonie ndũrũme Iburahĩmu agĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Andũ marutwo Misiri nĩ ũhoti wa Jehova na makinya iria itune mona marũmĩrĩirwo arĩa marĩ ngoro hũthũ makĩnegenia Musa Jehova maringie rũĩ magĩcoka gũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ Sandiraka Meshaki na Abedinego maikio mwaki-inĩ makĩũhota nĩ makenire mũno Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota rũciinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba
igongona agĩtembũragwo mwĩrĩ mbari kiura thakame na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma ithe agĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ abiria thecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina yarĩke kĩmũhonokia maĩ mahwa